Ukirora kuma haraihu, ngari iria ciokete Kwambira guthondekwo ikoragwo ire nyingi ona gukira matuka maria mekuo. O ngari ire na murimo wayo wa mwanya. O mundu ari na cuma iria athondekaga na kiria agite ngumo muno nakio. O makanika wa Kwambira ndonambiriria ira kuona ati wira uyu ni mukuru ona gukira makanika mamwe maria marutagira wira guku. Na thutha wao kumenyeka na kugia ngumo mwaka-ini wa 2000 nimeyandikithirie thirikari-ini mari kiama kia makanika. Twina members currently twina itumaga na meri na itukoretwo tukiruta wira mwega muno tukirona thirikari tunyitanie nigetha tuhote guteithio. Currently ithuĩ twithi wa national government na tariu ni turaheirwo ni thirikari ya mtukufu Rais Uhuru rethi machini ya shilingi milioni 2 ira twinayo guku. Kwambira to ngara citu no kuri andu aingi ni thukuru. O ta uria mwana athia cukuru akaheo ritwa murutwo niguo mundu oka guku Kwambira akienda guthomera o makanika aheagwo ritwa nguru rikiuga mundu ubataire ni kumenya wira uyu wa gutura ngari cia andu. Nguru oka guku Kwambira to guthoma athomaga ni amunduma ikiingira ni araragia na tubesha tunini. Kothi ino ya makanika ni kothi ta iria ingi ni gukorwo thutha wa guthoma no nginya wike kigerio. Ni ngenete muno ni kwita wira uyu tondu ni kwenda ndendire na ngoro yakwa na ngiko ndakanagio ni ngenaga tondiaga gia kindu kinini gia ya gwika kana undu ungi. No wega wa Kwambira ni ati nguru iria makoragwo nacio macokaga guciandika wira na thutha ucio magatwika riu niyo arutani na andikani a mawira ma makanika kuri nguru iria ingi iguka. Mundu wina mutua mwega mundu urenda kumenya wira o mwaka umwe ndubatie guthira atekumenya uria areka no nginya giko yamenyete wira. Ngumo ya Kwambira egie uthondeki wa ngari irutete andu handu Kenya ya ruma kuona andu ta Onyango na Oduor moimire kunene magioka Kwambira na riu ni njorua cia kurunga bodi cia ngari. Guku jikarete miaka ta 21 riu ni wira mwega ona niyo magoretie nginya ndakinya hau ndokire ndi mwanake ngoretio ni na wira wa guku na andu wa guku. Sumu sijatembea vile, naendaga tu kutembea kidogo na rudi. Jua kali sana sana, maisha yangu yote mingi nimekuwa based hapa Kiambu. Ni kuri arimu me igweta ta muthuri oikaine ta wa Mutiro uria rutite wira uyu kwa miaka 35. Wa Mutiro araiga ati ugi wa makanika ma Kwambira ni wa magegania na nikio andu moimaga ngongo na ngongo kurehe ngari ciao ithondekerwo guku. Guku ni ndambirie guthondeka bodi ria mbere na andu aria ndutite othe mathondekaga bodi marutite ugi guku na ni andu aingi me guku maihuire guku. Ciuka guku tondu guku kwi ugi muingi muno wa gutura ngari nikio ciuka guku ciarema kuria kungi turehagirwo guku. Kiu nikio gitumi ni engineer uria munene wa Kwambira wa wiring na andu aria ingi menda na andu aria ndutaga na aria angi menda guka ni ndutanaga ngari guku ndingirema ungithiruka no thie Nairobi no thie ku ngari iremere kuo hasa marori ugutumwa ituura riri ya Kwambira. Uguo uhoro wa gutura ngari we are experts in that. Ugi uyu wa makanika maya ni wonekanite na njira nene thiini wa wira uria Maina arutaga. Maina ni muthondeki wa matangi maria makuaga mai na maguta. Taitangi riri arathondeka ria maguta rifatie gukua betoro na dithoro na indo ici igire itifatie gutukana ona kana goitika. Thondeka bodi na itangi ni riritu tondu he matangi ma maguta na itangi ria maguta ungirithondeka rigie leakage no ritukanie maguta na no rirehe thina. Koguo ni wira muritu no through experience na nitwakite maingi muno nituhotete gutoria na tugaruta wira mwega. Ni nyona wira wao ni mwega, ngari yo ni guikaranga ingitagathuka na bei yao ni njega. Kumugia riria yohirwo engine na yohirwo Kwambira ni miaka 3 ndiramigucirie kumugia ku ndiramirehe Kwambira ni undu wa uturi wao no facility. Wira wao gukorwo uri mwega nikuo gutumaga andu moime ngongo na ngongo cia bururi uyu ngina bururi wa nanja moke marehe ngari ciao guku Kwambira ithondekerwo kuo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kwambira county-ini ya Kiambu, jitagwo Jambi wa Ciao.